nyumba yari next ngioya to he mundu wathamire kari ka bed sitter ngigatua hena mwena umwe ni office umwe ni ga studio tukiga studio ku twa hostagi mugithi Friday na kigosho Sunday. Upcoming artist maumaga all over Nyandarua na Ikuru magoka guku Kagio mathi Barabara FM riu kuonania their talents gwaku nyumba riu all of a sudden tukiamba tugithamio. Haya, hau niho tuli ha guthamio na hau niho ndirenda tuingirire na njui twauma hano gututware studio riu tondra understand ati kuri studio ragiaka niguo na hau niho ngwenda twandiririe muno na tumenye atiriri na kiu nikio kiuria akenya ingi makoretwo makiuria niki gwathire na mbere mamenyanirie ati na mundu gwitwo Karangwa Muraya na gwitwikania ni uma guku ni aguthambia ni mwathi Nairobi niki gyathire na mbere tutarika rugano kau barabara ya mbia ri ni ndatrendire muno andu ingi makienda makinyenda uguo icoka tukimenyana na Karangu akijita Nairobi ajeta Nairobi ri kijira agipost ni aguthamia Kagio adore Nairobi niguo nanya riku Nairobi kwina wagiriru wadanduku kana wadanduku kwina tumawira uguo tondu we kuona kambuni nyingi cikirio Nairobi na ithu tuthiana Nairobi tukiuma guku wira riu andika uguo andu makirakara by the way makirakara muno ngimahuragire thimu mageka video gwatuika riu wonderful ni akuruta guku Nairobi makauga nyota imeibiwa riu nie na ngiona reke thikiririe ground ngithikiriria ngiona haha andu uria marauga agareke njikare otugo Kagio riu nie ngira Karangu guku reke njikare guku kuoneka maundu mega ri wenjitaga ngoka Nairobi riu kuma hau uguo ndiathire no riu kiria giatumire ningi barabara icoke thi ni kuiyo twairwo tabotige barabara kidogo Karangwa kuhurira thimu ri no twakuonire Nairobi na mugethi live nake live nini muranirie ate nake kiria twekaga nie ari kunyonithania na andu itongo uguo uguo connection ta icio uguo riu maundu maria twabanganio na ndari njuke Nairobi no ri kuringana uria andu ma comment kana audience uria yaugaga ri riho ni nie ndamwireire ndiona ta nguhota riu handu ha njuke Nairobi ri na nona uria audience iria hwea content uria me against riu ndoka handu no tukugiana nao kimwereke nie remain guku Kagio kuoneka kaundu ni uri njiraga riu nie no njetagirira kaundu kawira kaumire ajite no koguo uti handu akurutire ndoire studio yako akimitwara aca ndoire koguo andu ni gwiciria meciragiriria ni gwiciria meciragia na makauga ati anga nyota iribiwa kaundu ta kau uguo ni moranagiria nake twaranagiria muno ona he ndi turari kuria Joy Miras kwa premium ni watwitite twina murata wakwa cio. Aya, thank you so much. Nitwacokereire ringi na riu guku ni kuo studio ya Barabara FM kuria rikoragwo na njui tugutwarwo o wega haha uguo tunira gukihana na we no gutukaribisha guku. Yes. Karibuni sana guku Barabara FM no ndio studio itu. The newest. The newest. Iro atanya kuhingura. Turatanya kuhingura. Oka hogo ino ni reception. Ni reception iri koragwo. Iri koragwo haha uguo. Ikorana kairitu karakoeria nginya githungu muno gwetwa Bote Njogu ndiye kana guku riari cera twambiria mwena wa studio kuna ino music studio uraiga riu ni ukujite uraiga music studio na riu station ino ni music studio ino ti booth haria musanii araingiraga haria ti ha producer ri haria mwena uria ni space ya wasanii wakae kurekondera music guku riu na no uri rutaga wira uyu kana kwina andu angi ena producer mwega muno wa Nairobi twaritie nake na tukagiri riu no yarika uguo tukeguka uguo wira ucio ukoragwo ugithie na mbere wira ndingihota ndika na ndona nginya ni wikite soundproof guku soundproof bado nitukuongerera niguo ni undu wa ku prevent inegene uguo ukohorerete niguo tukamanengera kindu kiega nginya iguru guku no gwikirwo ingi wiki ate gukorwo gwi sawa. Mwena uyu mwena uyu ni office ile ni office yaku ino ti yako ino ni yakiria ni ma producer uguo marikara bandi uguo mitambo ikiri mwena ucio uguo tiguo gwa CEO riu
All the official CEO rĩu araikara huko. Ndakĩrĩ haha ũguo. Akĩrora nginya akĩrorera kĩrĩma. Mwena ũrĩa. Haya. Barabara FM ĩkoragwo kana online? Hiyo ni online. Ni online lakini the more tutakuwa tukiendelea hivyo, mambo yao ni pole pole tu. Yeah. Wow. Nikulia na kuna studio leo. Yeah, icio leo ni office dakuoni. Is now the studio. Wewe ni studio leo. Kia ho. Yeah. Oh. Ino nio leo ikorwo tukimurehera show. Ngorani show ni nyingĩ twĩkĩte tũikarĩte thĩ. Twĩka research sani kunini tu ku implement. Yeah. Rĩu gũkũ nĩkuo Barabara FM ĩgũkorwo officially. Barabara FM ĩkoragwo kũndũ gũkũ ũguo. Bado naona tũtie tũrarĩkĩrĩria tũbeca twakinyira handũ tũkĩtwĩra atĩrĩrĩ. Enda ukuje tena. Kĩrĩa tũcoke no rĩu tũtirakua ngoro. Wĩte ona ĩngĩthiĩ mĩaka 50 no Barabara FM no ĩkarũgama. No mwake rũgame. Na nĩ njũĩ mafans me akwa ingĩ nĩ magũ support. Na no ndĩkĩmorie angĩkorwo hau na ciringi ciaku 10 gĩbaũ kana igana rĩmwe. Barabara FM no mwaka ĩrĩke. Na ĩkũrĩka niĩ nawe twĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ na no nginya ũheane namba yaku ya thimũ rĩngĩ nĩguo mũndũ ũtakũiguĩte namba ĩyo tũtigĩrĩre atĩ studio ĩno inyuĩ mafans a Barabara FM inyuĩ studio ĩno tũtigĩrĩre nĩ twamĩrĩkia we wendete wĩra ũrĩa arutaga na wĩra wothe anaruta tũhe namba rĩngĩ nĩguo andũ aya me haha nĩ njũĩ nĩ magũkũnyitĩrĩra na njĩra nene. Thengiũ mũno. Yes, namba yakwa ya thimũ njokere rĩngĩ nĩ 0706 00 1983 0706 00 1983. Wakorwo wĩna ciringi yaku kana rĩngĩ material yothe ĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩka kũndũ gũkũ ũguo wona gũtigarĩte. Tigĩtie hanini mũno wona tũtigĩtie gũkũ ũguo kũrĩkĩrĩria na mĩrango na icicio. Yes, tũrĩkĩtie. Barabara nĩ njũĩ wĩna investors. Arĩa ũngĩenda kũgweta haha arĩa mangĩkũnyitĩrĩra arĩa ũĩ ta tũmagwete haha nĩ njũĩ nao no marĩrorera arĩa ũĩ. He mũndũ ingĩenda anyitĩrĩre mũno mũndũ ta Guka wa Nairobi Bishop Ben anyetagwo ndarutire rĩtwa rĩakwa hake he rĩtwa rĩake aumĩte Naikuru ni ona ndĩna Naikuru ndamuona ngaku ũguo rĩu hĩndĩ ya ĩno ya maũndũ ma nyũmba 10 na hiya kwĩna Guka wa Nairobi ndĩ Guka wa nyũmba 10 ũguo nĩ twacemanĩtie handũ event inĩ ongeithi tu ũguo no nyende rĩngĩ ona gũkũ no nyende okia araunchi akoni we Bishop presiding officer ya no ngene mũno kĩnyitĩrĩra kambuni ndiko taja ici na ndiga ici mũndũ wothe nĩ karibu sana ũke tũtingĩremwo haha nĩ mũndũ ũranjĩra atĩ twĩke event ati kaũndũ wa gwĩkĩra event ati tũgũcangithia ni one time event nĩ gũka launch na niĩ njĩtĩkĩtie tũtingĩremwo. Wow. Haya rĩu ĩkinyĩte percentage igana atĩa tũtigĩte handũ igana atĩa? Reke tuge tũtigĩtie kĩndũ ta 30% tondũ wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ tũrutĩte aluminium mũno nĩ icio icio ndagũrire nginya ngĩrora depression ngĩaga ndawa ngĩhona. Koguo wĩra ũrĩa mũritũ nĩ ũyũ? Wĩra ũrĩa mũritũ rĩu nĩ ũcio aluminium board ta icio ũguo board ta ĩno yuma 3500 board ĩno ya kũgayania gũkũ icio ciganĩtie kũrĩ gũkũ guothe na igũrũ no nginya kwĩna ceiling. Koguo wĩra ũrĩa mũritũ nĩ tũrutĩte ũguo na gũkũ no icio na board cia thĩ na mĩrango na rocks kũngĩ no na machine twĩ nacio rĩu no gũthiĩ tũ kidogo maũndũ mathiĩ magĩrĩte. Wow. Barabara FM thengiũ mũno nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ na gwĩtĩkĩra njũke twaranĩrie nawe na kwaria maũndũ maingĩ mũno no wĩra nĩ challenging. Wĩra nĩ challenging tondũ wa rĩrĩ wa mbere ũmenye ndĩradiri na mũndũ upcoming na mũno mũndũ ũcio no amenya ndakora hĩndĩ ndamahostaga mũndũ auma Nyandarua Naikuru wakora rĩngĩ ona mũndũ nĩoka ndarĩ na fare ya gũcoka nĩoka nĩ atukĩrĩrwo kwanja mũno ndahũra show cio ũtukũ tũkarĩkia kĩndũ thaa 5 thaa 6 rĩngĩ mũndũ nĩ enda kũinũka ona oko nĩaga ngari accommodation rĩngĩ akanjĩra ndauma na ciakora ona ngũcoka mũhuko rĩu akora rĩngĩ waga support ya mũndũ ta sponsors ũguo kana rĩngĩ brand or advertise wakora nĩ unaumia sana ujue ĩno ndwathiĩ harĩa live kaingĩ Facebook ũkoraga kũrĩha ndĩrĩhagwo ũrĩa ta YouTube ũrĩa ĩrĩhaga ya tondũ tũkorwo twĩ live tũrahũra live Facebook ya challenge nĩ yo rĩngĩ ya gũkorwo finances
finances nĩcio challenge lakini hatuna excuse ithu nĩ tũhũraga show tukihũthĩra kĩrĩa twĩ nakĩo tũthiĩ twagĩa na excuse atĩ tũtikũhũra aca Facebook live yaku ũingĩrĩte ũkorwo na andũ igana nĩ nyingĩraga nĩ kĩndũ andũ 500 600 ũguo ya ĩyo rĩu nĩ barabara nya ndĩna page igĩrĩ ndĩna page ya Barabara FM ĩyo ĩna 28k followers ndahingũrire kĩrĩa rĩta rĩu ndĩna ĩno ĩngĩ ya guka wa nyũmba 10 tondũ nĩ cia kũu ĩna around 570k yeah wow so thank you so much mwĩroreri na ngwĩciria no akĩigua kuma kũrĩ guka wa nyũmba 10 na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda gũkorwo tũkĩranĩria nake na tũkĩmenye no mũno nĩ kuga atĩ wenda kirĩte na ũru nĩ mũbango arĩ naguo wa gũkorwo gĩaka modern studio na ĩrĩa rĩkoragwo rĩu agĩũka gũkwarĩria we ta Barabara FM kũmũthikagĩrĩria na rĩu ngwĩciria no na studio yake haha ũguo ndĩkĩrĩkĩte no nĩ njũĩ thutha wa kahinda gatarĩ karaihu kana thutha wa thikũ citakĩrĩ nyingĩ na nĩ gũkorwo akĩhingũra studio ĩno na nĩ gũkorwo hihi ũkĩmuona rĩngĩ na agĩcokereria rĩngĩ kũrĩ we ũkoretwo na ciũria cia kwĩyũria kũrĩa Barabara agĩthire kana guka wa nyũmba 10 no yo haha ũguo na nĩ atheria maũndũ make mothe na nĩ njũĩ nĩ watwĩra we ndũrĩ na ũndũ na Mr Wonderful na ũtirĩ kaũndũ koru mwĩ nake mũndũ Mr Wonderful Karangũ wa Mũraya na ndegenye ũcio no ndĩmoririe maikare thĩ amenye ũrĩa studio nĩ kũrĩka Barabara FM ĩrĩke niĩ ndĩrĩokagio na gũkũ maũndũ mega nĩ mekuoneka nĩguo na nĩ njũĩ tondũ nĩ makuona na magũthikĩrĩria nĩ njũĩ o mũndũ wothe ũkũhĩtũkĩra video-inĩ ĩno ũgũthihĩtũka wĩna ciringi ĩmwe waikirie Barabara nĩ njũĩ maũndũ ma gũikara ũrĩa makĩgĩrĩire thank you so much kũrĩ wetĩkĩra kwĩrorera video ĩno kwĩrorera interview ĩno Ngai wa muoyo mũrathime page cia social media handles ciaku tutirene irĩkũ hihinya nĩguo tũrĩki Barabara FM Facebook Barabara FM YouTube TikTok Barabara FM kwĩna guka wa nyũmba 10 Facebook YouTube na TikTok yeah na nĩ njũĩ kwĩ andũ arĩa makũnyitĩrĩire mũno no ũkĩmageithie yawe no ngeithie mũndũ gwĩtwo Samburu na nĩ okĩte gũtũcerera kũrĩa studio-inĩ hĩndĩ ĩyo tutanahamithio kũu no double bado nginya mũndũ gwĩtwo Julius wa Mahogany mũgeithie mũno nake nĩ atũnyitĩrĩire mũno na double mũndũ gwĩtwo Excellent Choice Investment Limited ĩyo nĩ kambuni matũhete nĩo marĩ mbere by the way gũtũhe wĩra wa kwendia mĩgũnda na tũkena mũno nĩ matũsupportire na aingĩ mũno tondũ nĩ aingĩ na we fan witũ tondũ we nĩwe tũkinyĩtie haha ũguo tũgacokia ngatho mũno tondũ nĩ ũtũnyitĩrĩire na ũgatũtua ceceni na ngeu thank you so much nĩ tũcokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ we mwĩroreri witũ wa Kuroria TV wewe bũrũri wa nanja na gũkũ bũrũri-inĩ tũgeithia kina Lydia mama Brittany othe marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK na kũrĩa mwena wa US akina John kama inyuothe thank you so much tucemanie mũthenya ũcio ũngĩ niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau bye bye